Kaunti ya Kiambu ikoragwo iri na thibitari ithatu cia level 5 na thibitari ingi kuma icigo itiganite cia umbunge, no thiini wa gicigo kia umbunge gia Githunguri ni hindi megwakirwo thibitari ya kirathi kia level 4 miaka makiria ma 40 kuma riria yatanyitwo gwakwo no igithamirio itura-ini ringi. Thibitari no yarika ni kuhutia maundu maingi muno maria makoretwo magituthinia mwena wa health. Aikari guku makoretwo makiamukira motungata thibitari-ini nene ya Kiambu na iria cia kanitha ta Nazareth na Kijavi, kuria mathina manyinyi makoretwo makirigitirwo thibitari-ini nyinyi matura-ini. Riri First Lady Margaret Kenyatta atanyitwo guka kuigirira ihiga ria kwanjia gwakwo gwa thibitari ici, aikari nao mari na mendekithia mao. Ta ciana ta ici cina disabled ri watheri tucirehaga guku Githunguri therapy na ndagitari witu akoragwo ari umwe, no twende nginya tuongererwo ndagitari ungi umwe. Indo cia therapy iratuguo kugwita study koguo tungihoya matuteithie. Waki wa thibitari ici utanyitwo gukua ihinda ria miaka 2 gukorwo irikite, no mwihoko wa mwene kandarathi ni kurikia wira uyu mbere ihinda riria ahetwo niguo muingi wa matura maya naguo ukorwo ukiamukira urigitani mukinyaniru. Makiria ma ciringi Bibirioni 1 ni cibangitwo ni kaunti ya Kiambu gutigirira ati ni kwagia thibitari nene ya level 4 thiini wa itura ria Githunguri, orodo mwe na thibitari ingi thiini wa itura ria Bibirioni niguo kunyihanyihiria aikari a matura ma mathina megi urigiti. Handu-ini ha Inooro TV kuma thibitari-ini munini wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.